Kũringana na aikari a itũũra rĩa Kayole Naivasha arĩa maumũrũrũkĩte na kũrũrũngana mbere ya gũthiĩ mawĩra mao, maugĩte kĩmaramari gĩkĩ gĩtirakorwo na muoroto ũngĩ o tiga kũgera ngero ya gũthecanga ũrĩa gĩacemania nake na kahiũ, aikari arĩa macemanĩtie nakĩo magĩtarĩria. Ndaumaga nduka-inĩ ngĩcemania na mũndũ arĩ na nduthi, rĩu nĩguo ndaumaga nduka-inĩ agĩbuata na nduthi agĩũka athecete haha ritho-inĩ. Ngiuma wĩra nĩguo ndatheceirwo harĩa ngoroba-inĩ, no niĩ ndaiguire thĩ, niĩ ona ndingĩkua nĩ atĩa gwathire tondũ ndaiguire thĩ. Kumanagia na hau niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire tondũ wona mũndũ athecwo aragwa akate fahamu, ũkaigua mũtwe ruo, rĩu kumanagia na hau niĩ ngĩthiĩ thibitarĩ. Twĩna kĩeha mũno andũ ta andũ a Kayole, ta aikari a Kayole, atĩ mũndũ ũmwe akoretwo agĩtheca atumia aitũ gũkũ, gũtirĩ wĩra atumia mararuta gũkũ nĩo mathecirwo. Airĩtu anini aramoria kĩ? Maitho mao rĩ, aramoria kĩ? Ketĩtio kũ? Ihoya rĩao kũrĩ maobitha a borithi mwena ũyũ nĩ mahũre mũriũngo na matigĩrĩre nĩ maikia kĩmaramari gĩkĩ ngono. Ndaribotire borithi ya Karaĩ no meciririe atĩ nĩ mũndũ either ena ũru na niĩ, lakini no kuma hau mũndũ ũcio nĩ athecathecete andũ aingĩ mũno. Rĩu thaa ici twĩ andũ ta atano arĩa tũthecetwo na nĩ atumia atheri. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũnyitane andũ a nyumba kumi, tũnyitane na andũ othe na thigari tuongererwo gũkũ OCS na OCPD, tuongerere thigari, watuongerera thigari hũre patrol. Twĩna thigari haha Kayole, ĩmwe ĩ haha Kayole na ĩngĩ haha Karaĩ, na ti hanene, nĩ hakuhĩ hakuhĩ na ithuĩ, no mekũremwo nĩ wĩra nĩkĩ ũka gũtũnyitĩra andũ acio wiki igĩrĩ tũthiĩ tũranyitĩrwo mũndũ ũcio. Twamahe thikũ igĩrĩ ta andũ a Kayole, mwĩtĩkanie na niĩ na makanatima matũnyitĩre mũndũ ũcio. MCA wa wodi ya Lakeview Alex Mbũgua akiuga andũ matanyihĩire 10 nĩo matharĩkĩirwo nĩ kĩmaramari gĩkĩ na kĩramatharĩkĩra mathaa ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Maraingĩra thinacara na matingiuma mbere ya thinacara. Hena ciana cia cukuru cithecetwo tũhiũ twa ũthiũ, hena atumia manangĩtwo ũthiũ biũ, tũkoria thirikari na haswa OCS na OCPD mahakikishe atĩ ndoria gũkũ nĩ ĩrahũrwo na atĩ gũkũ guothe nĩ tũgũkorwo na security ya kũigana ya kũrinda andũ aya aitũ tondũ nĩ kũũru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.